Thaa ithano na nuthu barabara-inĩ ya Moi Avenue kiria kionekire tari mirurungano etauma na mayo kiringithanio na hau kabere icokire kurehe uthukangia wa indo cia muingi gutharara kwa ukui ona ithimi cia waga gukombatira. Borithi barabara-inĩ itiganĩte cia Nairobi mekwĩhandĩte metereire mũrurumo o wothe wa mbũkĩrĩra hĩndĩ ya rũrũngano ũmũthĩ mekwĩhandĩte na mahiga no ti ibandĩko ciĩna ndũmĩrĩri cia gũtetia thirikari. Ona gũtuĩka mĩrũrũngano ya ũmũthĩ kũharĩrĩirie gũcakaya makĩria ma arũrũngani 20 arĩa makuĩte, maũndũ macenjirie na gũtuĩka ũng'ethanĩri wa nyanake iria ciĩgwĩthaĩte na mahiga ona methugunda ma kũiya indo cia mũingĩ ta aya na ũrĩa wahobanĩrio akang'ethanĩrwo nake nĩ mũingĩ ona borithi. Wale wafanyabiashara hapo, maafisa wa polisi wanajaribu kumkinga kutokana na wanabiashara ambao wako na hamaki, kwa sababu mali yao inakuwa inaharibiwa, mali yao ndio hiyo inaibiwa, na kama unavyoona kwa wakati gacagaca-inĩ ĩno amwe ya ehĩtũkĩri nĩ magurarire mĩhang'o-inĩ yao gwata andĩki amwe ya mohoro. Mbica ĩno ya mathandũkũ ma akuo marĩa matengemanirio barabara-inĩ ĩno ĩrĩ ta ndũmĩrĩri ya gũcakaya arĩa makuire, no imwe ya icanjama iria ihanĩkire. Mirurungano ĩno yũkĩte thikũ nini kuma President William Ruto atianĩria kũhũthĩka kwa mbirarũ ũmũthĩ arĩa mauma ciamba kĩharo-inĩ kĩa Nyayo ĩrĩ matinoneka mũingĩ-inĩ. Wagwetererwo nĩ kuona kana President nĩ akagĩa na kĩrĩko na ayuthi rũrenda-inĩ rwa X wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ, kuona ahũri biacara ona Kenya maugĩte rĩu ciaigana nĩ ciaigana. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.